kenda mugwanja ithathatũ mũgwanja ithathatũ mũgwanja kũrĩa kwa Facebook na TVKE kũrĩa kwa Twitter ni @WegaTV na ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũcimũrĩka ũrĩa irathiĩ na mbere gũtũkinyĩra. Karibu sana. Thank you muno kama mwagithĩnji. Karibu sana. Asante. Horo wa mũtukũ. Mwega biũ. Nĩũtie na ũru. Nacokia ngatho na karibu sana. Asante sana. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, cia mbũri nĩ hĩa, ore kamera ĩrĩa namba 3 ũgeithie mũrori wa Wega TV. Mwirori wa Wega TV nĩ wageithio nĩ Emmanuel K wa Kimani. Witũ nĩ kũrĩa Gatũndũ North, itũrĩtagwo Kahembe Tandiko. Kũu nĩ kuo nyumĩte Kiambu County. Twaragia ũhoro wa bũrũri na tũkaria ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie twĩ ta yuthi. Mũyuthi rĩ nĩkĩ abatie gwĩka nĩgetha etĩkĩrĩke. Na sana njaragia ũhoro wa mwana wa kahĩĩ to nĩ ariganĩire rĩu. Thank you muno. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na karibu sana. Mwana wa kahĩĩ nĩtũgũkorwo tukĩmũhutia mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ tondũ kũroneka ta mariganĩire biũ. Twambie na rĩrĩ ta mbũtũire cabinet nĩ ĩrĩgĩte gũcagũrwo, cabinet ya mũndũ gwĩtwo William Ruto. Kwĩna amwe maramĩkũngũĩra, kwĩna amwe marakorwo makiuga ndanarũmĩrĩra makinya na mĩtaratara ĩrĩa ĩragĩrĩire. Hihi mawoni ma mũndũ gwĩtwo Emmanuel K wa Kimani nĩ marĩkũ megemainie na cabinet ino kana ndudu ino ya maminista ya mundu gwĩtwo William Ruto? Wa mbere nĩ njokirie mheshimiwa Ndagĩtarĩ William Ruto ngatho nĩ gũthura maminista ega. Actually gũtirĩ mũndũ expectaga amwe nĩ megũkorwo me minister no nĩ arageririe ku equalize no harĩa twerirwo 50+ to nĩ tũihũrĩirie kĩondo wega tweritwo central tũngĩkarehe 50+ tukaheo thirikari nuthu turahirwo minister kenda nĩ twa expectaga at least tuherwo mũyuthi ũmwe atari we Ndindi Nyoro turamwaga koguo we are somehow disappointed by this government although no tene nĩ tũkũgeria kũrora no mũyuthi nĩ mũtiganĩrie mũyuthi ũrĩa turona agĩcuhuka rori igũrũ rĩ kugĩrĩria rĩ kana gũthiĩ maũndũ marĩa na gũbanga maũndũ mothe rĩ nĩ arokire arariganĩra o rĩmwe no guo nĩguo yuthi mahũthagĩrwo. Uguo nĩguo mũyuthi onekaga hĩndĩ ya siasa no hĩndĩ ĩno ya kũrĩa keki ndonekaga. Nĩkĩ gĩtũmaga nĩ ũrĩa we mwenye we wĩta Kamau rĩ wĩigaga atĩa ningĩ we wĩta Kamau wĩ naki what do you have to offer for you to be given niguo uguo nĩguo Kenya ihana. That is the Kenya you have the man to man society. Akĩtũrania atĩrĩrĩ ndaigua gwĩta ũhoro wa Mount Kenya sana huti hau ga mbeũ njĩthĩ wande na kĩũria hau rĩ tarĩkĩ tũrania ha Mount Kenya nĩma andũ kenda thĩinĩ wa andũ 22 ndũgũciria nĩ na bũrũri kana twĩna deputy president na kũrĩ na iturwa cia PS kũrĩ na iturwa cia CAS eko nĩ gũkorwo ekindĩra tondũ nĩ ũndũ warehirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndũgũciria nĩ fair enough nĩgetha tũkorwo na ũthiũ wa Kenya thĩinĩ wa cabinet hihi Mount Kenya nĩũririkanaga Ndagĩtarĩ William Ruto Kiambu County peke yake athurĩtwo kĩra kwao Baringo nĩũririkanaga ũguo tondũ athurĩtwo biũ na aratũcokeirie ngatho na CS ũmwe tu ta Kiambu Mount Kenya Murang'a nĩ arameheire rĩ kwĩna ũyũ wa Alice Wahome na kwĩna Professor Ndung'u. Actually some of them ndambaigua handũ no Alice Wahome rĩ ũngĩmũrora na Ndindi Nyoro rĩ tikaba tũngĩrakĩoirwo Ndindi tũtiramũrega tondũ nĩ mwega nĩ maitũ nĩ ũgĩtũrorera rĩ no nĩ arenda gũtuonia atĩ mũndũ ũtaratambũrĩkanaga na haha thĩ rĩ nĩ aroneka tondũ as far as we ũrĩa ũĩkaine we wĩta Kamau rĩ ndũre expectaga Alice no aheo CS. No one expected Alice no aheo CS tondũ Alice wa mbere ndaragia nĩ ande expectaga he Jane Kĩhara kana Susan Kĩhika tondũ acio nĩo tũkĩoĩ maragia ũhoro wa Ruto kana makwĩte na Ruto kuma rĩrĩa mbunge ya 12 no arokire aratuonia atĩ we ũtaramenyeka rĩ we wĩna harĩa thĩ rĩ we ũtoĩkaine rĩ na we ũtoĩkaine kwanyu wĩna kana ũyũ taragia mũno anga no ũrute wĩra. Koguo wa mbere ndĩramũhe pongezi nĩ gũtuĩra Alice Wahome na Professor Ndung'u at least nĩ kuonania no rita rĩrĩ Meru nĩ magwĩrĩire Meru mena atongoria Kenya atongoria gwĩciria megũkinya kĩndũ 7 kana 5 tondũ kwambĩtie na CJ rĩ na nĩwe no mũnene wa thigari ũrathurirwo rĩ Mount Kenya tũrĩ o mbere no Timothy ũrĩa tũrĩ expectaga tondũ mekenda tũrĩ expectaga makinya 12 nĩgetha tuone at least we are valued although he is valuing us no turenda 12 and above nĩgetha tukiheo ma PS tondũ definitely ma PS maingĩ megũkorwo maumĩte mwena ũrĩa ũngĩ nĩ hau nĩ handũ atangĩhota kũhitha tondũ gũkũ kũngĩ nĩ ekũhota gũkinyĩrwo nĩ PS ndũngĩhota kũrora no waheo no ekũheana mwena wakwa. That is free
and fair na ikuheana kwao nigetha kimacokerie guko nako ni kiambagio ni hinyene ndio kiambia na hisia kwao tugotera tuone tutikwareria nderetio agithura no tugacoka haha rikarire iturwa ici tuko tukirora hi maundu me ukomahana ati ndaigua wagweta kaundu ka mwanya muno makiriuga ati mundu gutwo ndagitari William Ruto aragucia ginya andu ringi mundu tarawe actually ntureciria ginya andu marari thiini wa hi wa cabinet yake kana cabinet ya mundu gutwo rumwe wa Kenyatta nimekoma gicoka hi na maundu macio no mundu gutwo William Ruto arona tarahimbiria taranda njeru tarahimbiria nderu muno makiritu kirora ta uhoro kimenya na githomo ukorwo kia mundu gutwo Machogu Ezekiel kuma kure mana wa githindo gucirie ni kaundu kegana ni giko gituma hi ndumiriri ya kiria koretwo kiuga kindu gitwo bottom up economy na ginya thini wa utongoria ukorwo kimatha na gwetherera andu acio toguo akorwo kigweta ni kega one thing ni arambire aronania githii mutongoria to umwe tu Daktari Fred Matiang'i kana magavana maria mathuragwo kuonania Ezekiel Machogu no atongorie eta CS wa githomo ri one thing ni arehe kiria direction ya kuonania atiriri ati hena mundu ungi mugeni ungiruta wira ungi mwega no riri turakorirwo twambia horo wa CBC remember CBC ino yambitio ni Matiang'i iyuke kioyo no Magoha neguo yambire kugwetwo hindi ya Kaimenyi ni urika na Kaimenyi iyuke kioyo ni Magoha iyuke kioyo ni Matiang'i ero ni Magoha CBC ino ri when will it be implemented ciana citu ikamenya CBC ni ri tondu ro mairo thaicio yo gukana rules wa na watho wake ano ni yathira oguo CB ni tai ethiru CBC riu ari mundi ramenyora megwika ndirona go makiria nyama riu ndikare meokiria nyama cia ciana ringi tugweterera tondu mundu gutwo William Ruto gira ni ko gicenjio na ni ukorwo ikindiro na ukorwo gituo njega muno makiria gwiciria ni ukorwo ikihutio gatucoke thiini wa kareri ka ndereti ya mbeu njithi njugire wagweta mundu gutwo Ndende Nyoro makoretwo hana kwa na mundu ugutwo William Ruto ona gutuika ndanagikwo kiheo kanya kau ukorwo kiri thiini wa cabinet ministers kana cabinet secretaries toria andu aingi marakorwo magigiciria thiini wa cabinet ino ya mundu gutwo William Ruto no guciria mbeu njithi magirakorirwo makiheo kanya no koti Ndende Nyoro na ni guciria kwina andu angi gamangina kuruma ke include kana gukorwo makikio thiini wa cabinet ya mundu gutwo William Ruto ni tuni kwari na waingi muno tuna mundu ta Kimani Ichung'wa tuna mheshimiwa Elijah Njore Njoroge kururia uyu mubunge agatundu no thi ni mu youth neguo twina mundu ta Ndende Nyoro twina Itumbi neguo ni tungiraheirwo mwanake umwe wina miaka minini tukionia trist CS ri uri arauga ati ni akuinwa mama boga ri mtu wa boda boda ri na mundu wa fikifiki ri yani mundu wa boda boda mundu wa mama boga na mundu from that bottom ground yes ni aramoya but we want to see them eating that cake ni kuga atiriri turenda kumuona haria mbere haria makirianira na nene haria ta tungioa mheshimiwa ta Ndende Nyoro tuge minister ri ni onake ni agireiguire ni upliftwo maundu makuria guothe anateterana na ugari ni agireiguire ni upliftwo although tutikito ko ni PS na ithui tuhikire ruo ta nyagaki kubu ni turenda kuona muyuthi uyu utumagirwo kugiriria kirori-ini ri muyuthi uyu utumagirwo gubanga mishamanio mingi ino ya Kenya Kwanza ithondeketwo ni Ndende na Ichung'wa ni turenda kumona at least ona kuri Ichung'wa ni majority leader ahota ukioya ri ni turenda kumona at least ni macokerio guoko kuhaiba rori-ini gwikira Ruto campaign ri ni macokerio guoko na gite kinene ni kurikogono ni itomo ni kurikogono in a special way nega ekiri tukuranagia na uri tugitebana ke tafarira mundu gutwo Nyarari ya Mbogo Nyarari to mundu gutwo Muthoni na akorwo gitwira atiriri kana tukiurania atiriri ni turauga mbeu njithi ni mabati gukwo makiheo handu no kiuria kinene ni hihi ni makinyaniri kero ici cia gukorwo makioya utongoria uyu CS na twakwo tukiurania kiuria CS mundu urendekana wigiriki munene muno makiria wakwo tukiheana muhano wa mundu gutwo Magoha gwiciria CV ya Magoha goneo nene muno makiria na ngemu muno ni kuririkana akiheo wira ucio ginya andu ni garehete ndereti nene muno makiria mbeu njithi amena experience ya kuigana gukorwo magikara thiini wa cabinet ya mundu gutwo William Ruto okay mena yo experience ya bagia na riri wa biria tano no ugeka ngata ido gwaka ngata governor wa Murang'a ndai na experience timukuru actually timukuru ario noko timu youth ario youth-ini no ugeda na experience mundu wa birie Kanjura agiuka MC agiuka MP aroka senator aroka governor mundu ndai na experience ya utongoria efati koro ina mundu ina experience ya utongoria na ningi ni kwenda mundu wikindirite
ikonania mundu ni muthurima tota kunengera anake ninge mathi matuterebe ithi inainio ninge no yo inainio iria ni guitikara itikaga o hau no turacokia guoko tukona at least kimambe marute ugo marakiheirwo tuone kana mekuruta tota kunengera anake tugite mathi guthondeka mathukie ni na tutikwenda guita tukionoria tondu Kenya hari eri twenda economy ya Kenya ithi muno no twende at least soke hari atiro ni Moi wa Kibaki tutiruga mugathe Uhuru wa Muigai wa Kenya ndanatiga wira aruta wira ni aruta wira no ndukinyite hari turendaga for the 10 years ta mwena wa kirima turiatiganirie muno reke turanie atiriri nturakorwo tugigiteta muno makiria mbeu njithini na heyo kanya he kaundu ndaigua uga mundu abatie gukwa kindirikite riu reke tukihahe airetu nguciria ni turona nginya utongoria-ini ta maroka makingirite turaini cia seneta mundu gutwari-ini tatona maundu ta macio njugire uga ni wendete kwereria mbeu njithi muno makiria na mwena wa Kahi na twire atiriri na gwiciria mbeu njithi o ene mwikuire wao ni guratuma mayo kurwo makiheyo kanya thini wa hita cabinet kana thini wa itura ta cio mutongoria ni gitumi kia uri mundu we mwenyewe arakorwo igikua ta mutongoria kinyambe gucokie thutha mbona kama wa githiji no arikana Mheshimiwa Ruto athurwo ni tire MP aya athuri marathurirwo anake amanyuma njohia kimeta ake maikaria thi akimero kro mundu ni anyuma njohia betigana kacohi kainge atigwo na kanini njohi is the worst thing that is affecting our society mwana wa Kahi ni atiganirie atigutiganirio no betiganirie tariu tukakuria tugirete utongoria-ini ri tegira industry no ya matatu haibag bathi kuma Nairobi boke umire ha Kasarani mbere ciraturaga anake riu mwana ndangethi school digiri atari murebi no muiritu wa mwana ri atinda kuma rucire ngina hwai nikirona mwana wa Kairitu ni okirire akari agatiga mwana wa kahitoro tarora Beti Maina no ugite Beti no atuike kiria no atuike women rep Tawakari tu agaga kirinyaga kaitu akamya kaka jimiti gako gago Bomet nego getha toko gatire mundu tarora kaire tu kau nikirwa kiratuma twage mwanake wina miaka 20 wa thuru MP nikiratuma twage mwanake wina miaka 20 wa thuru senator one eturire njohini nitwerete mbeca cia na ihenya neguo na tutire na bigiririki ni kuga atiriri ni ndanyita mbeca ri ndiraririkana he wira batie kuruta ndiranyita mbeca ngeciria nituguthina arata hau niho peer influence yanyiteiria nake na peer influence ikanyita muiritu ni ikaraga muno juka ni wonaga uguo gukuhe muhiano na kirathi kiria mwathoma nake tondu ni wagithire thukuru kwi mwanake kigerio gitakuhiriirie ndangithoma no muiritu atinda kirathi-ini ona ko ni rakirikana maundu ni magicenjagia turiuka kurunga icio no mwanake ri ekunyita magana meri kirathi kiu ndangigera kwa jaririkana mama mboga haria canteen na cafeteria ya umagara no muiritu akahuthira magana meri ya wika ningi tucoka mwanake uyu mwana wa Kahiri ni ariganagirwo kuria umite ni turiganagirwo na ihenya muno na I might forgot where I come from na kuria thiite no muiritu ni akoragwo ni atiriri ati ni ndauma hari ndathi hana and I want to achieve this and this no mwanake ni ikaraga agigeciria uhoro ucio ndimenyaga ni ngiathukire mutu-ini witu no ndakura the problem nene muno ni kindu gitagwo njohi na ndawa cia kurefia ni cia affectite mwana wa Kahi uru muno ona ko iritu ni marahuthira ri no mwana wa Kahi is the most affected ndakwe muhia no mwetu na makanga ta wirorere tioru they are good no ndagethi school cigana igiri nega geturanie kiundi kigitagwo kuneaniriria kana kamuti na gwithikana kwari na horo wa kunengereria kamuti kuma kwi Muigai wa Kenyatta nginya kuri munyinyi wake William Ruto na nderetie githie na njira kihana uguo watocoka guko kirima njugire tugiteta tukiuga andu kirima ihi ngaki no hihi no tuge ati tutire na atongoria marakorwo makinenganiria hihi kamuti na njira yagirire tondu ni gukora hihi nturakorwo tugigitetia ringi ta William Ruto no ringi akiria wikia maitho gukorwo gigetha mutongoria iko akinengera munyinyi agakorwo kiega na nikio tugigitwe na kuweta nikio turaweta andu ta na tano tugakorwo tukirikiria no tuge gutire na procession yo ya gukorwo tukinengerania utongoria kuma kuri atongoria aria tene magakorwo magitambia utongoria kuri mbeu nini no tuge wa mbere ngomba kuna Uhuru Muigai wa Kenyatta guko Uhuru Muigai wa Kenyatta ri he hasn't molded any leader dana to moldera munene ono umwe kana mutongoria ono umwe tarora mundu toria ta uyu gwitwo William Ruto ni atumurorera icungwa tuone icungwa ni mundu mwega ni makane maheni ni atunyitira uria
uyu wa Muranga Dede Nyoro ni atunyitira Kang'ata na marua Kang'ata no ni kwiyumia yumia kiandika marua ni atunyitira Kuria Kuria ari mwega fiu ari muru piu no Kuria ni mwega no Ruto ni hota gutumoldera atongoria no Ruto maundu Uhuru ni maundu mariko angiekire ni angiatiga kingpin tarare mundu tarigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua we ni ungiatuikire no ngiogire no atuike deputy tomolderwo ni mundu gwitwo Ruto uria twekire ri Uhuru ni agire gutunyitira atongoria ama mold nigetha agithi kuritaya ri ni angiatiga kiria Mount Kenya kiri na rwari ruru ri onirie andu kumenana tarwa mundu ta Kionjuri MP wa kuria ni Naikuru Laikipia tarwa mundu ta Kionjuri Kionjuri was the best nyau ni romeri ni Uhuru na agifutwo wira afutirwo ki no kwari na kihoto no ega tugwete uguo ndiare kwari na kihoto no ni aragia ma ndaragia uru ni bethe dia supportaga Ruto na dia supportaga Uhuru no aragia ma no hari aunire uguo kori ni uhoro wake wathire ni hindi arecokereria no Ruto no wamucokeria atuika mundu tha ici tondu ni tha ici ni agugicoka atuike mutongoria ringi ani agrare kingpin wa Kirima-ini thaisi tu na kingpin tutigare gathiga Gachagua ni kingpin witu no nginya tuge na kingpin ukuhota kwaria kingpin ukuhota kurora maisha ma mundu uyu munini titwira guhoro wa mama boga na mundu wa pikipiki tikamara ngenirie bunge ya Murang'a no irangenirie muno niko nominate uria mwanake wa pikipiki no ya Gisadi gwite ndeta tuone in action nimatiga twira horo wa mama boga na mundu wa pikipiki na hindi yo mawira mathi kugaya no matironeka andu ariku tondu rume iko I me and myself ni gwiteithia na tutirenda uguo kwenda anake ta kama wa Githiji anake ta Emmanuel magiyo merwo we you are a true description of bottom up nigetha andu makona merutage nawe ati warutwo hana watwarwo hana another ugiragirwo mundu na kuu ni professor ucio tanakimuteithia handu wamugira arĩa no indo ciake niguo ni utumitaga njo yaguo bottom up ekire njo yaguo you lift me I lift you nega reketurania tiriri mbegu njĩra nĩ marako me ũtongoria-inĩ na toko tukihutie nginya arĩa mathurirwo thĩinĩ wa iturwa cia MCA kwĩna arĩa mathurirwo ambunge tacio toko tukigweta na ona angĩ magĩthurĩtwo thĩinĩ wa iturwa ta cia senator kana governor ndigwĩciria no anini mũno makĩria ta kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kericho na kũndũ gwĩtwo Nandi nĩ macagũraga mbeũ nyinyi taturania tiriri kĩũria kĩhũthũ andũ aya atongoria mathurwo kana makorwo magĩthurwo thĩinĩ kana gũthukio thĩinĩ wa iturwa ici makorwo magĩkua na njĩra ihana ta ndaigua gwĩta mũndũ wĩtwo Mwangi wa Kĩonjuri ndirakĩmũhũra no ũma nĩ atĩ nĩ kwarĩ na ũhoro wa ungumania thĩinĩ wa Ministry ya Agriculture ĩrĩa ĩkĩrũgamagĩrĩra na nĩkĩo gĩkirio nja nĩ mũndũ wĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta gũkĩragwo atĩ Mgala muwe lakini hakiumpe no tũkorwo tũkĩhũra mũndũ wĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta no rĩngĩ arĩ na kĩhoto no tũke tũhere mũhano ũcio tũranie kĩũria gĩkĩ tũranie atĩrĩrĩ atongoria ya mbeũ njĩthĩ manengerwo ũtongoria na nĩ makorwo makĩruta na wĩigĩrĩrĩki kana mathiaga maingĩra ofici makariganĩrwo mũndũ akona nĩ akinyire akariganĩrwo nĩ ũtongoria akariganĩrwo nĩ kĩrĩa eragira mũingĩ na agathiĩ kũrĩa rĩu nĩyo kĩigua nĩ aire Macere Queen arĩa angĩ na njua mauga Kabaki mama mũndũ akariganĩrwo nĩ ũtongoria uo mwene hihi atongoria a mbeũ njĩthĩ maheo kanya thĩinĩ ta rĩngĩ wa cabinet kana maheo kanya thĩinĩ wa iturwa cia ũmbunge nĩ megũthiĩ na meriganĩrwo tũkorwo tũkĩona magĩtwarithia ndereti ta atongoria arĩa makoretwo mehau gabere wabere it will depend juga it will depend ni undu wake we wita kama uri no wokire wira haha niguo woka wira ri ona kudura kihyo besha nyingine no hayo tubesha tunini ri uyo kuhuthira ri niguo ira mata niguo turona tha ici ri you must give back to the society uku give back to the society ki uku give back to the society wathi wahata ukora kairitu kaigatirwo cukuru kamwana kaigatirwo cukuru either we nduri na besha no wina kindu kini ukoga ati kamwana kau ni ngurihira tamu ino no give back to the society no thina witu koragwo wiriri ithuĩ ri twaneo tongoria ri tutiukaga gwikora tubatie ndakinya Nairobi ndakigia thuti igiri na ndagia iratu ithatu na ndaheo ngari na ndaheo muthigari you expect guhingũrĩrwo mũrango na ndĩ mwanake munini itaĩkorwo haria parental grown up area parental thing ya growing up utakorwo no waroirwo wega thima ni macenjagia ni determinaga muno it determines a lot tondu wathie nduramenyerete kuheo for instance reke tuhuthire kaitu gaka kaigwitwo kaka women rep wa Bomet Linet Toto tarora Toto tutwekuheo mushara wa 1 point something niguo mwanake ucio naraumire na tuge ni mwanake arumire na gicagiri aba akwamba gwiciria horo wake ngari
muhiki na nyumba niguo tiuru no ne wega no agia muhiki uyu ningi esiri hena muhiki ungifatie gwika hafatie kugia nake esiri hena muhiki ungi bado no tikwenda gwake ni situation no kuro mundu uyu ni okire wega the thing is the feeling of God witigire Ngai no menye ndathi gwika atia ngino tauku ati there'll be life after these 5 years tondu wata kuona MCA ingi mundu athi for 10 years na ndari kindu we have them ukona mundu ngeni athie for 5 years ndari kindu niki tondu athire kuigira horo wa Slay Queen na kimama na maiki mama giki kiarikia no kumugeta ka mugeta atiri ndungi no haendaga we wikuwe we mwenyewe you be guided by your principles tanyitiriro hau we tobe twikirio hanini ona twacokererie ri tuko tugithia na mbere na ndereti ino tuko tukimenya mbeũ njithi ya nema mena wiriki wa kurugama okorwo makirora maundu na njira ya kegire muno makiri na ho tuko tukiurania andu aria mena okuru kaza ta mundu witwo Mudiori mahiru gitiro gya kunyitira mbeũ njithi niki kwaregirwo gwithwo mbeũ njithi niki tuko tukiurania kiuria kiugo na twacokereria turathi na mbere kwarania na muthuri witwo Emmanuel K Kimani koguo ndugathi haraihu. Wega TV gitugi kia ruriri. Timeline Properties Limited ni marakwenderia British 50 by 100 na eke amwe matu kilomita 2 kuma Matu Town, Kibo Matagi na Nanyuki kilomita 2 kuma Nanyuki Town. British 50 by 100 na 200 na yo eke amwe na 900 na shina ready title deed kuma Monday ginya Saturday. Tushemanagia Kencom guthi kuona Broti na we murugamirire tigiti tuhurire thimo 0721 986 987 kana 0705-134-002. Roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ yothe nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Wega TV gitugi kia ruriri. Timeline Properties Limited ni marakwenderia British 50 by 100 na eke amwe matu kilomita 2 kuma Matu Town, Kibo Matagi na Nanyuki kilomita 2 kuma Nanyuki Town. British 50 by 100 na 200 na yo eke amwe na 900 na shina ready title deed kuma Monday ginya Saturday. Tushemanagia Kencom guthi kuona Broti na we murugamirire tigiti tuhurire thimo 0721 986 987 kana 0705-134-002. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire famĩlĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyĩrĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na Broti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2, na marĩ na cia mũigana wa 50 by 100 irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi milioni 1.2 warĩha cash kana milioni 1.3 warĩha na installment. Na kuosagana marĩ na Broti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway, iria marakwenderia na 750. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550. Mala marĩ na Broti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road, na cio marakwenderia 650. Broti ici ciothe no book na 101
Balance uriha na mwaka umwe macerere umuthi Kasarani Max Plaza third floor kurigani na bengi ya Family Bank kana uhure thimu namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie. Ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup o atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩria kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire famĩlĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na broti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2, na marĩ na cia mũigana wa 50/100 irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi milioni 1.2 warĩha cash kana milioni 1.3 warĩha na installments. Na kuosagana marĩ na broti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway, iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Mala marĩ na broti cia mũigana wa 40/80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road, nacio marakwenderia 650,000. Broti ici ciothe no book na 100,000. Balance ũrĩha na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza third floor kurigani na bengi ya Family Bank kana ũhure thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Landway Investments Limited nĩ makureheire project njerũ mĩena ngũrani na thogora mũbacĩrĩre kũrĩa Nanyuki mena Amani Garden, ĩrĩa nĩ broti cia 50/100 no ndagĩka 20 kuma Nanyuki town, na ũrenderio na ciringi 220 cash price kana ciringi 230 warĩha na installment, ũkamba kũrĩha deposit ya ciringi 70,000. Balance ũkarĩha na mĩeri 3, na site visit nĩ o Saturday mwena wa Matu. Broti irĩ kilomita 3 kuma Matu town na 50/100 nĩ ciringi 215 cash price kana ciringi 230 warĩha na installment, ũkamba kũrĩha deposit ya ciringi 100. Balance ũkarĩha na mĩeri 4, na site visit nĩ o Thursday. Juja Farm broti nĩ cia mũigana wa 40/80 na irĩ kilomita 12 kuma Thika Super Highway, na ũregwate na ciringi 700 cash price kana 800 warĩha na installment. Broti ici ciothe irĩ kũndũ kũrĩ na maĩ, thitima, barabara njega na mabataro mothe mabataranagia kũrĩ mũingĩ. Nanyuki Mega Site Visit nĩ tarĩki 1 mweri wa 10. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria macerere Biashara House, Ruiru Town, Biashara Street, third floor, room number 45, kana ũhure thimũ namba 0721 866 341 waria na Grace kana 0700 831 735 waria na Purity. Landway Investments Limited, your investment partner. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa ngatho nyingĩ mũno makĩria no tũragĩthiĩ na mbere na ndereti kũrĩa tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩkĩra ũhoro wĩgiĩ na ndereti ya
mbeu njithi na utongoria na tuguthia na mbere gukorwo tukimurika hihi thiini wa cabinet kana andu ya minister mundu gutwo William Ruto nirakinyanirie gicunje kiria yugite ni gakineana kuri mbeu njithi na kire turanie kiuria giki ni kwari na pact andu mbeu njithi makorirwo magisign na utuika ha utongoria dina koma akiona magikiheo hihi mbeu njithi niki giki kingime uko makiheo inclusive tigari ugo kiheo iturwa thiini wa rigi CS tutuika ni mekiheo iturwa cia PS kana CAS niki giki thirikari ya William Ruto gikinyaniria kuri mbeu njithi tiga utongoria nigetha makorwo no makigwa makiri inclusive kana maikoretwo kana maigwe me thiini wa thirikari na mundu gutwo William Ruto. Nyambe gucokie thutha hanini bwana Kamau. Ruto ni ambire yake experience uria tu experienceaga. Wina certificate no nduriwe. No arikana haria anirwo ni Wafula Chebukati no ahota githurano. Aikana na certificate wiki igana. Ethaga wira no ndariwe tondu igoti riambite gwika atia ciana watwaritwo igoti-ini. Koguo nake ni aiguirie uria mbeu njithi nyingi makiri mamilioni ma andu ma Kenya maraigua mena certificate no ikomete ku marurungu rwa maratathi tondu aingi matikoragwo mabe no tukene muno angitwandikira ugo ngiria rikaga andu 700 o mwaka of which ndarigo marandikwo ha tondu wathi wakora ri ukora ino office ni ya ng'ania ni ya family na ino ni ya family na riu we na nduwekaine kwanyu ni kuri tiga ngai ingirire ri ungikandikirwo ku uguo niguo thina uria munene muno ni ucio ni mania ukiandika andu no kwandikwo kwanyu niko angi nao ni maregire guthoma mbeu njithi ni aregire guthoma ikurega guthoma ri kwao niko ndari na maratathi what will you provide ukone anaki nigetha uheo wira tondu menyere kiria gitumaga turire ri tariki ukora mundu ni ndagitari ni manida he or she is a qualified doctor no ndagitari uyu ri ni wa certificate kirito haria divarori niguo na hena mundu tawe we wathiginirio githoma no githia haria ugithomera haria multimedia university no graduate wega tondu we ndwari na mbia cia kurura no nduri wona wira thina umagira ki tondu we nduwikaine kwanyu ni au baba wanyu ni ndoi munene muna hana nigetha wandiko that is the problem. William Ruto thiini wa campaign ciake ni akoragwo akiuga kaundu kau na njira nene muno makiria ni ndiwikaine no ndatuika president na riri rita ria mbere ukorwo kigeria utuika kana kuingira thiini wa giturwa gia president na on his first shot akorwo ikinya hau kaundu haka karonie tie mbeu njithi na njugire wa gweta kaundu ka mwanya muno makiria akira mbeu njithi tiganai na njohi andu makorwo magifocus ni gwiciria mwerekera wa bũrũri wa Kenya na muno makiria kuri mbeu njithi na kuri mwana wa kahi ni ukorwo gicenjia tuone andu makiri na ambition njeru gwituma na kwiyukiriria na tuone thiini wa utongoria hihi thiini thutha wa miaka 5 kana thutha wa miaka hihi 3 kana 2 gugiuka tuone ngurani ya utongoria uria tukoretwo twina guo hau mbere ya president ana tuone ugicenjia ni gucenjia one thing tondu ngwirire no ni man to man society no nginya we mwenyewe itikire nigetha ucenjie wa mbere utiri na mbeca koguo lazima we mwenyewe ujitume no nginya we witume ugethe gutire mbeca ura cirakoragwo cihana thaici ure kurakora ati tene gwatuika ati ndungihota gwika undu ndungihota gwika undu tondu ni guthikorwo no baba wanyu ri thaici gutire tondu akorwo Ruto ageria during the first tenor ndoikaine tutiwe family yao ni hindi tukumimenya niguo no we president thaici koguo ni kuonania atiriri ona we na marata riri wathi kuria wira maofici maingiri ni gukorwo andu mai consider mundu uyu toikaine na mundu uyu mutho ti ati ukorwo wina marata you are not qualified for that job no nginya ukorwo we qualified for that job nigetha tuone at least mekeno etano ri ni tukomba gukenio piu ni thirikari tucoke tukaria miaka 5 ya thutha ketwetere tuonera maundu megoko makiana keturania atiriri thirikari ino tiga o ituri cia minister tondu nicio andu makao makirora na njira nene kwina maundu maingi muno makiria thirikari ikorwo ikimonitor maundu mo ni horo igumane na parastato itiganite for example mundu gwitu Uhuru Muigai wa Kenyatta tucoke thutha neregete gukwa kinegera njamba itagwo chipukizi gwiciria gutire mundu to chipukizi thiini wa bũrũri wa Kenya kurugamira kindu gitwo na kada na mbere ni ukuririkana bado yari na mbeu njithi na kwina indo nyingi muno makiria thiini wa iturwa iria mundu agikorwo ikiheo ona ta kure kwa NSSF na kuru gutiganite ni kundu kuhimbirio ni aria akuru na thiini nginya wa kurugamirira andu aria anyinyi kana mbeu njithi cocokire tukiigua mundu gwitwo Mudiaori no wanengerwo utongoria ucio hihi mbeu njithi megwika atia nigetha makorwo makihokerwo wabici ta ici na parastato cia thirikari nigetha tuone atia mbeu njithi ni marakorwo magikura wa mbere ngwiririe tukiambiriria ha atiriri taru iyo ihetwo Mudiaori I remember he was the deputy president vice president
remwe tene muno something 202 riwe twikite no uraheo arugamirire mbeo njithiri ona kero amwete no ageretie kwina andu ta ndindi nyoro kwina icungwa kwina Itube is a great man an ambitious man kwina andu aingi muno mangeheo a youth no kire gya tuma tutkama gwetere to affect ni njohi tondu hata taingi uri wari honirie atiri ndahota kumunengera giti giki ahota kurira njohi tondu tugire njohi ni ira affect mbeo njithi muno no kurio nao amwe born again Christian who can transform and do that work who are committed to do that work tohota kuneo ni tukuneo andu aingi muno tukiwa twahota tokona ni gukorwo ndi handu hau hakoneo parastato imwe ndimirugamirire kuringana na uria Ngai akwe kana kuringana na uria Ngai egwika tondu rita riri bottom up ino itu irenda kuinua mundu uyu wi haha thi na mwanake uyu toikaine agirwo tawe no kone makuonaga ukiruta wira mwega muno makugire makure tia kuruta wira haha ruta wira handu hana nigetha uteithie muingi wi wothe uguo niguo gukuhana no tio ni uko very different na thirikari na ma president maria manakorwo maho mari mana wetere wone no cio urugamire youth no egucenjio he'll change tondu riu ri ni mekorwo makiri ina miaka iyo yothe na arugamire youth aramenya atia mathina ma mu youth ni mane muciari ni mathina ma mwana no kwina mathina thais kurathi gucenjagia no ria digital eroka ucio no tumugire ni wa analog na thais ni digital taru thais tene to he thimu cia hotha cio tukita matorora thingine citiguthira irathira riu ni kurania maundu maroka mathiite ugeria kora atangathia mari ku tene ri hinyu mwikuo thais ni andu different ona gukuhe muhiano kanitha itu wa idi tene atongoria mari athuri akoro na atumia akoro na ahunjia mari akoro ndirona ru ahunjia ni aithi things are coming changing by time to time nega eketurania tiriri bunge eno ya 13 ri ni bunge ukorwo ina maundu maingi muno makaria na andu eru na mothio meru ni njugire wa gweta mundu gutokururia ukorwo thiini wa bunge mundu gwetwo Ndindi Nyoro ni mbeo njithe ukorwo thiini wa bunge yo mundu gwetwo Triza Shiro Mwangi ni nominated MP ndagweithia muno Triza Shiro no wakura gwitu mangu niguo no rugamiria youth Kenya ara nominate rugamiria youth congratulations antukumwetha onake ukiikarire giti giki turani yo ciuri cia mbeu njithi kwina Line Toto onake hau na kwina nginya mundu gutwo Jalango Felix Odiwuor ni tuonete bunge iria cikoretwo kuo kuma bunge ya mbere nginya bunge 10 na makaria bunge ria twaekorera bunge 10 11 na 12 eketurania tiri tuonete uthio uri ukoretwo hana nginya kundu andu mwanagira ite gukirwa kuria thiini wa bunge hihi kaundu gaka ni ukorwa gicenjia kana hi mutugo wa bunge muno makiria bunge ya buri na nginya senate mabati uko magikua atia tondu mbeu njithi nguciria tukoretwo tugithoma kuma kuri atongoria aria tukoretwo tukiona tukorwo tugicenjia atia mentality ino nigetha tukorwo twina bunge ngiheka gitio na andu mena wigiririku kwenda gucokeria kiuria gikinana renda tukaga tugacoka na haria thutha tene mheshimiwa Raila Odinga ngiacindirwo ri gwaturaga haro nene muno na mahiga maturaga marwago ha gibira no gakora ruiru rita riri koguo ni kurania andu ni mohigire tondu mubunge rero arathie bunge kero ni andu aketire we thio ruwe mahiga uriganiro ni mawira maria twagutuma kwa turute tene ni twamenete njeru muno niguo menye twamenete ithui njeru taru ni ugakorwo we monjeru tutingegwithania we mukabiro gitu tutingegwithania no ukariganirwo atiriri Uhuru uyu na Raila uyu mathia kuri metheriko emwe taru atuori ni ukumuona mena Ruto na atuori no augite ndagera Ruto ndagatuika president Kenya iriku Kenya eno Zoea Sauti riu araugire Zoea Sauti andu aya ri urira kuati hakiri mana kana cia yuthi na hena mu yuthi hare uthikagiria atuori ana agutemenge ukigweta Ruto no tha iciri andu ni mohigite njugwa na Githumo Raila arerirwo ndagoke ndagathie we kumera undu tono wariganira karo we wiyagwo niguo maroririe youth have friends tena kina Bao Agembo tena Otoyo majori karo we wiyagwo na tikuiywo ni hinda ria kinyite na hinda ria muru ria kinya ni ria ki ni ukuona ugaruku muno bunge no 13 ina speaker oge kafira totali twaigwe twikite speaker Moses Masika Wetangula a no nonsense man tirauga JB da no nonsense man ri no Masika ni no nonsense man ni ndo wariri ni wakia Mudavadi aikana mwanake wa mbere first born anene ndarenda kuthugumira kamutuka karonire tondu Masika giki ni gitikire kia kinene muno atari ona na recognition nene muno atari ona koguo he will be more serious than ever before koguo ni akugeria ngina kwariria
Andũ aya maraingĩria, alafu andũ arĩa maraingĩrire rĩ nĩ andũ chap chap na hameciria ti andũ arĩa akũrũ matũraga Millicent Omanga maikanagĩria itĩ na ũrĩa ang'ania arĩa matũraga maikanagĩria itĩ. Hihi aya nĩ andũ ogĩ nĩ chap chap. Ndĩrakũhe mũhiano na Honorable Elijah Njoroge wa Kururia nĩ kamwana sharp mũno. Rĩu ũcio rĩ ekwamba gũthiĩ kũiya project, ekwenda kwamba gũthiĩ kũiya project kana wiki itĩ. Ĩti project ekwenda kũiya. Nĩguo ngatũranie mũrekeri wakwa mũndũ ũgwĩtwo STY aranjĩra atĩrĩrĩ twatigie ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩno mweri ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ ũgwĩciria anticipation yaku thĩinĩ wa ũtongoria mĩaka-inĩ ĩngĩ 5 ĩgũka rĩ ĩgũkũhana atĩa mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Nĩ ũgwĩciria tũtigakorwo na discussion tena twĩna mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakorwo twĩna inclusivity ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thirikari, gwĩ cabinet, gwĩ parastatus, gwĩ bunge, gwĩ senate na nginya itura cia MCA? Kwĩrĩrwo tiko nayo no tuge nĩ tũgakorwo na discussion teno twage no Ngai angĩhutia William Ruto, ndagĩtarĩ William Ruto etĩkĩre ũguo augaga kĩrori igũrũ. Nĩ kwĩhĩta ũcio nĩ mwĩhĩto ehitaga erori igũrũ. Angĩtĩkĩra ũguo augaga rĩ no twage gwakorwo na ndereti, no nginya tũgakorwo nayo. Ũkĩrĩ na anake morĩire gũkũ bara, ũkĩrĩ na angĩ mateire mwĩhoko, maruzire mwĩhoko, maruzire hope-inĩ mwĩhoko. Rĩu koguo atĩrĩrĩ ndereti ya yuthi ndĩgathira tondũ no maraciarwo aingĩ magoka makoya wanafuata nyao za baba zao na kama si za baba zao za ndugu zao na dada zao na marafuata makinya ma andu wao. Koguo nĩ yahota gũkorwo kana yage. Nĩguo tũgweterera tuonere maũndũ magakoma gĩkĩhana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ mũthuri witũ Emmanuel K. Kimani. Ngatho cia mwanya mũno makĩria. Hau no tũgũtirĩra ikereka ritũ rĩa kerĩ kana ithaa ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ndereti tukiuma na mũthuri witũ Emmanuel K. Kimani nĩ agĩtũteithĩrĩria kũmenya mbeũ njĩthĩ marũgamĩire ha thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ gũkorwo ngĩtirĩra hau ngĩkwĩre atĩ rũciũ rwĩ bata mũno makĩria na mũthuri ugaga atĩ ujana nĩ moshi. Koguo ũkĩhũthĩra mahinda maku wega mbeũ njĩthĩ gũtuĩkaga atĩ mena time na mena mahinda na mena hinya no mbeca matirĩ. Mbeca na ũgĩ na ũkĩige nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ngũkorwo ngĩgĩikĩria na wona ndagĩkorwo ngĩgĩikĩria twĩkĩrio hanini. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Timeline Properties Limited nĩ marakwenderia Broadshire 50 by 100 na eke amwe matu